Muciĩ gwake mwena wa Thome gũkũ Nairobi, arata na andũ a nyũmba mokĩte hamwe kũririkana njamba ĩno ya ũini. Nĩ mũcemanio wa mahoya marĩa marathiĩ na mbere, mũingĩ ũkĩgĩa na ihinda rĩa kuonania gĩtĩo kĩao kĩa mũico kũrĩ Kamaru. Anjĩraga andũ aingĩ atĩ Ngai ũrĩa warũgamire na bamĩrĩ itũ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mahanĩte ta marĩ maritũ mũno, ũyũ no kũrũgama na bamĩrĩ ĩno. No tũgũthiĩ na mbere gũtũngana gũkũ na kũhoya, na mĩcemanio itũ ndĩrĩ kũndũ kũngĩ tiga gũkũ. Arĩa marathiĩ na mbere na gwĩkinyia gũkũ, o mũndũ ndaraga kaũndũ angĩririkana kegiĩ Kamaru. Na nikaanza kanisa, Kamaru akanipatia hizi vyombo vya kuhubiri, akanipatia ile mixer kubwa ya shilingi 200,000. Ũini wake arahũthagĩra gũtambia ndũmĩrĩri itiganĩte cia kũrehe mũingĩ hamwe na gũkũria ũrũmwe. Rĩmwe nonaga andũ a rũrĩrĩ rwitũ nĩo makoragwo makĩgucania mũno kana matekwendana, na tondũ Mũthee Kamaru nĩ arendete ũhoro ũcio wa wendo na andũ kwaragia kĩndũ kĩmwe. Twagĩa na mũndũ witũ kumĩra handũ ha kũmũgucia na thĩ, tũkamũnyitĩrĩra nĩguo ambate na hau igũrũ. Kamaru agathikwo gwake mũciĩ mwena wa Kaharati, Murang'a mũthenya wa Aramithi kiumia gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.